Muini we gatũ wa nyĩmbo cia mũgithi Gachathi wa THUO nĩ ayumĩrĩtie na kuuga atĩ kuona atĩ nĩ akoretwo agĩtungatĩra andũ na kuma entertain eta muini wa mũgithi irabu-inĩ kwa mĩaka 15 na kuona atĩ nĩ achievete maũndũ marĩa mothe akoretwo akĩenda gũkinyanĩria mũtũrĩre-inĩ wake eta mũndũrũme arĩ wega rĩu amatie ndũgũ yake na mwathani na amũtungatĩre eta muini wa nyĩmbo cia gospel. Interview-inĩ radio-inĩ nene mũno gũkũ bũrũri-inĩ nĩho eitũrĩrie na auga atĩ mĩaka ĩyo ĩngĩ yake yothe ya wĩini ekũmĩhũthĩra kũina nyĩmbo cia gospel. Uma wa enagia neke ne onyenda no riandere jitotaga kuria ratakwa le ungo mera twekanate amaendia libone dogarore bao perendia no no kio akuga yo liora onokirie idira letu dora kade makenagia gimahinta tina ga miaka 15. Rekei miaka hiyo wengi gatugatire Ngai. Hapo hivyo nimechini na Holy J. Subscribe to Holy J TV. Are you holy? Ndakunyita ũgeni mwĩroreri wa Holy J TV na maũndũ marĩa marayũhia nenda cia ũkinyanĩria nĩ atĩ muini wa nyĩmbo cia mũgithi Gachathi wa THUO ũrĩa ũkoretwo akĩina mũgithi kwa mĩaka 15 kuma mwaka wa 2009 nĩ ayumĩrĩtie na kuuga atĩ kuona atĩ nĩ ainĩte mũgithi mĩaka ĩyo yothe mĩaka 15 nĩonete arĩ wega rĩu acokerere Ngai na amatie ndũgũ yake na mwathani na aine nyĩmbo cia gospel. Ũhoro ũyũ wothe ũkĩte o rĩrĩ ekũinaga interview kũrĩa radio-inĩ nene mũno ya Gũkena FM harĩa ahithũririe maũndũ macio mothe na kuuga atĩ kuona atĩ nĩ ahingĩtie maũndũ marĩa mothe akoretwo akĩĩrirĩria mũno kũhingia mũtũrĩre-inĩ wake nĩ wega rĩu acokerere mwathani na nĩgetha maũndũ macio makorwo me sawa. Oho nĩ acokerie mafans ake ngatho nyingĩ mũno nĩ gũkorwo mamũnyitĩrĩire kwa mĩaka ĩyo yothe 15 na oho agacokeria bado andũ arĩa othe mamũnyitĩrĩire corporate aini na industry yothe ya mũgithi na oho akahoya atuĩke wa kũnyitĩrĩrwo industry ya gospel agĩkorwo rikana wega Gachathi wa THUO nĩ arutĩte hits nyingĩ mũno bũrũri-inĩ kuma mwaka ũcio wa 2009. Mũthia-inĩ nĩ acokeirie mũtumia wake ngatho nyingĩ mũno nĩ gũkorwo arĩ gĩtugĩ gĩake kĩnene mũno industry-inĩ ya mũgithi na rĩu araingĩra industry ya gospel. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa arekereirie nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria ũũ nĩguo augĩte: Muriega, dear esteemed fans and supporters, from today 15th March 2024 henceforth I have made a decision to shift. My people, I have been with you since 2009 when my musical journey kicked off. That was 15 years to be precise. I have toiled through the years in search of money and other material things as anyone else would do. I have attained some of what men in this world desire to have. However, upon so much conviction, I have realized that I have not had a good relationship with my God. I have served and entertained people in clubs for 15 years. It's high time I serve my God as Jesus Christ commanded in Matthew 6:13. I know it's not easy, but with God everything is possible. To my dearest fans, I will let you know my next move. Tuaririe, shalom. Thutha ũcio Gachathi nĩ athire radio-inĩ nene mũno gũkũ bũrũri-inĩ na atuĩka wa gũtarĩria gĩtũmi gĩake hasa ya kuma mũgithi na kwanjia kũina nyĩmbo cia gospel harĩa eitũrũire mena show na Njoki wa Mbũrũ na auga maũndũ macio mothe. Mwĩroreri amba wĩrorere video ĩno nĩgetha wone ũrĩa gũkũhanaga kũrĩa Gũkena FM. No no kio akuga yo liora onokirie idira letu nidira livule nidira li mwiyagai nora jigweratha nigugutugata horia kuliro nigupapararia Ngai oria mareka. Amen, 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 amen. Ngai nĩ akũiguĩte na gũtũrie na nĩ nguoya mũrigo ũcio wa gũkuma thutha na nĩ ndĩrĩgwetaga Gachathi na nĩ ndĩrĩkũhũragĩra thimũ na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũgũtũranĩria nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Amen. Ũhoro rĩu nĩgetha tũrĩkie tabarĩra no nĩ Ngai agarũranagia rĩu rĩ ũroha niĩ no njĩrire macambĩki makwa ndĩmatungatĩire mĩaka 15 nĩguo ndũraga ndĩmakenagia ngĩmahinta tinaga mĩaka 15
rekei miaka iwegi gatungatire Ngai na ningenagira mutumia wakwa tondu ni ani supportete 100%. Nyina wa ciana ciakwa Janet Murugi kama mama Fidel Ngai akurathime ni ngwendete muno unjitikirie riu ni ndi wa muingi gatungatire Ngai njira ciothe urogome nani maundu mothe ni gukorwo me sawa Ngai mbere mwaki ni ugwakana na ndiridi kuhurana na saitani kumomora magogona make mothe na kuohorithia aria mohetwo thiini wa ritwa ria Jesu tondu ucio niguo wira uria Ngai athurire. Thank you. Mwiroreri uhoro uyu ni uhoro ukorete a Kenya na njira yake moko kinene muno kuona ati gutire mundu ura expectagia ati muini Gachathi wa Thuo no atige kurekereria hits cia Mugithi na aingire mwena wa gospel. Ndio maoni maku megie uhoro uyu, unaweza comment hapo tuambie, tuendelee kusubscribe, like, share, comment, tuendelee kusonga vizuri. In the meantime, it's been your boy Holy J and adios. I'm gonna see you guys in the next video.